Wangui. Kotange mo divorce umuthi. Angikorwo atia ndoi mwaka wa mwanyu wa guciarwo. Mu divorce thaici. Beshaja. Beshaja. Kĩndũ wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, twĩka mũigithia mũgi. Wow! Surprise! Mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithanga TV. Tabarĩra ya mbere mũno makĩria ya Kĩndũ wanie mashinani edition. Mashinani edition ĩtũrehete mwena wa Narumoro, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa ta Wanja wa Wambui. Reke twambe tũmamenye nĩguo tuone kana nĩ marainũkia voucher kana mekwenda atĩa. Hoti gũkũ. Hodi. Karibu. Tushairire. Karibu. Ehe. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ehe. Tũraria na Mr. O. Mr. Steven Wathigo. Wathigo. Kuuma kũ? Kuuma Narumoro. Rĩu tabarĩra ya Kĩndũ wanie. Mũratwĩtire na ithuĩ tũretĩka. Mwĩ karibu muno. Ukorwo ikaraga wĩ ikama na waturehe thabarĩ ĩyo yothe. Aca ndĩna mwendo wakwe haha. Ta mwĩte ũrĩa mwĩtaga ũrĩa hau. Babe. Jesus. Ndigana gũkũ icagi-inĩ andũ no metanaga babe. Haha okĩte gũka. Sawa, karibuni. Ukai haha. Babe, wene. Babe wene. Ũhoro waku? Mwega biũ. Hamarĩtwa wĩtagwo atĩa? Anne Wangui. Kuuma kũ? Narumoro. Haya, Mr. Wathigo. Kairĩtu gaka wakarutire kũ? Ndakarutire kũndũ twarutaga wĩra nako. Ndarĩ mũnene wako. Rĩu goka ngĩona kairĩtu kega. Kairĩtu very hard working kerutĩri. Ngiuga hĩtũke nako. 2019. Guy, Mrs. Wathigo. Augire hard working ĩyo mirehe mũciĩ. Nĩma nĩ ũmirehete kana? Ĩni. Nĩkĩ gũcirĩrie he your boss. Your former boss. Nĩ mũndũ mwĩrutĩri onake. Na andonde arĩ mũndũ loving mũno na kĩarĩ. Rĩu Guy, namenya rĩu tumĩte kaunti ya Nairobi tũgoka na voucher, tũgoka na iheo, voucher ya ciringi 5,000 na iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Nĩwĩroragĩra kĩbindi nĩ wonaga. Rĩu voucher ya 5,000 rĩ, ũkwaga gũtũrehe kuma Nairobi nginya Narumoro. Mama, ucoke mũcoke mũnengere kapu ĩyo ĩngĩ. Tũtingĩtĩkĩra. Rĩu mũkwenda atĩa na voucher ĩyo? Nĩtũramĩenda. Mr. Wathigo, nĩnjona wĩka shopping. Shopping voucher ciringi 5,000 rĩ. Nĩũkuona atĩ kũgũa mwena ũyũ? Ikũgwa mwena ũyũ. Ĩtũtindĩke next month wega biũ. Kwĩna ma? Ĩni. Sawa. Mwĩroreri, family ya Mr. and Mrs. Wathigo marauga atĩ nĩ marainũkia voucher ya ciringi 5,000. Niĩ nĩ ndĩharĩirie already tondũ gũkũ mwena wa Narumoro gũtirĩ gũteanga mahinda. Tondũ nĩ Kĩndũ wanie mashinani edition. Gũikia mwaro kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gatũrũ wa Njeria gĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa hothe ũrĩ. Twĩka wa kwaranĩria na endo acio angĩ o gũkũ mwena wa Narumoro gĩtwĩre magĩtaria atĩa. Right, nĩ ngatho mũno Wanja, reke mwena ũyũ na ithuĩ tũmenye tũcereirwo nĩ family ya The Who's before tũmenyete voucher kũrĩa gũthiĩ. Kũhana atĩa? Rĩu rĩ, wĩtagwo atĩa mũthuri nĩguo tũmenye tũcereirwo nĩ family yao? Njĩtagwo Robert Derito Gicece. Koguo ĩno nĩ family ya? Robert. The Roberts. Wonderful. Ndũgĩtũgeithie nawe ũtwĩre marĩtwa maku. Tagwo Grace wa Moyo wa Robert. Wonderful. Mr. Robert. Rĩu Mr. Robert rĩ, no twende kũmenya kairĩtu gaka wakamenyire na njĩra hana atĩa na rĩa mbere mwacemanirie kũ? Wakarutire kũ? Wa mbere ngo ndĩ mũthaki wa mũbira. Part time nĩ thiaga gũthaka mũbira. Na ndarĩ o mũthako-inĩ o ngĩthiĩ na mbere o mũbira-inĩ. Kwarĩ mũthenya wa Sunday nĩ ndirikanaga wega. Ndĩ o kũrĩa ndĩ ground-inĩ kũrĩa tũthaka namba 6. Kuo nĩguo ndonire kairĩtu gakĩngenia gakĩgucĩrĩria maitho-inĩ na nginya ĩgĩkinya ngĩtia nginya Sambu
thiĩ ngateretange nako na nĩgatia kĩngũithirie nĩgakĩheire gũtũ gwako. Koguo mbere ndaye waugire nĩ ũthaka wa kũgucĩrĩria. Ũthaka tondũ niĩ ngĩcoka ngĩona nginya ũrĩ igana tondũ niĩ na niĩ nĩkĩo gũthiaga shorten Kĩrũgamo. Yes. Nĩkĩ wonire harĩ ũgĩtĩkĩra tondũ we nĩuga nĩ kĩrũgamo na ũthaka wamwĩtĩkĩrire nĩkĩ tondũ nĩ njũĩ njamba ciarĩ nyingĩ? Ũndũ wa mbere ndarorire nĩ courage ikĩgucĩrĩria mũno, ngĩona ena hinya wa gũka kũnũgamia na kũnjĩra, na and then ũngĩona nĩ tall, dark and handsome. Wonderful. Ĩtagwo courage. Rĩu mũthuri-rĩ, mũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Tũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ kũraihu. Thiri nene ya gũkorwo mwaka ũyũ mwĩ hamwe na mũkĩiguithania, ũngiuga nĩkĩ kĩrũgamĩtie kĩhiko kĩanyu? Wa mbere nĩ mahoya, na kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũkorwo ũkĩmenya we nĩwe ũ na ũkĩte harĩ niĩ wĩta ũ. Wa kerĩ, wa gatatũ nĩ tũkoretwo tũkĩshare maũndũ maitũ nake na agakorwo akĩhĩtĩria ngamwĩra nĩguo nginya tũgakorwo tũgĩ-solve issues ta icio tondũ nĩcio ciratũma nginya ihiko cia mbeũ ĩno nini ikorwo cigĩthira. Rĩu-rĩ, nĩ tũkĩhe ũhoro mũnene wĩ mbere itũ, voter ya 1,000, 2, 3, 5, ona nĩwe mũbira ũthakagwo gũgĩethwo rigi na mbeca, nĩguo nĩ mũwaine kũigana. Niĩ ndĩ na kĩũria kĩmwe before tũcokete heo wanja podium-inĩ, nĩ warĩ na courage ya kũmenya kĩrĩa ũrenda. Nĩ akoragwo na courage rĩrĩa arenda mũno, although ndathiaga direct no nĩ maitho. Wonderful. Ngwĩciria nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya nĩ courage ya kwenda kĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩharo-inĩ nĩ namba 6, tiga mbaũ cia kĩharo, he handũ hangĩ anabunga. Nĩ ha kĩhiko-inĩ. Wonderful. Ũcio nĩ mũndũ ũbungĩte mbaũ ihiko-inĩ. Mũthuri ũcapotaga timu ĩrĩkũ? Chelsea. Wonderful. Blue is the color. Hatarĩ ũndũ ta nganja andũ a Chelsea nĩ andũ mabungaga mbaũ nginya ihiko-inĩ. Ndĩrenda rĩu tũthiĩ podium-inĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wanja nĩguo tũmenye vocha kũrĩa gũthiĩ. Karibuni sana Kĩndũ wa niĩ. Ndenda kuona mwendo ndakwendire muno na gũkinania na cito nĩ ũnyenda ithiwe wakĩrĩ itio ũgekĩra rũa rwa mbũri ngai-nĩ mwega nĩahingũrire maitho githĩ kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda ndeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga nyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe. Kĩndĩrio kũnyua mũcuba mũgĩthekaga na rũme nacio ciana irĩgwocũwe no maithori ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩnjeri wathũrĩagĩrwo thĩno nawe tereri ithe kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga nyenda mũno gaũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macio na iembe. Wow, surprise. Ithuĩ tũteithaga TV na tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ Wanja wa Wambui tũratigĩrĩra atĩ nĩ twagũceria na tũgakũrehera ũthiũ mwerũ, wathi mwerũ. Rĩu tumĩte studio tũgacera mwena wa Narumoro na tondũ nĩ tũkĩmamenyire-rĩ, reke tuge atĩ tũtinoka ũguo twerehe tuoya magũrũ maitũ twerehe Narumoro.
Kuuma wabici-inĩ tumagaririo na tumagaririo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ngũthi ya AMG Realtors. Na rĩu kambuni ya AMG Realtors ũrĩa mekaga rĩ, mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, na to gũkũ bũrũri-inĩ ruona nĩ marendia mĩgũnda kũrĩa Texas, USA. Arĩ kambuni ya mbere gũkorwo ĩkĩendia mĩgũnda nja wa itoka cia Kenya. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩ kambuni legit, na kambuni ĩrakiumagaria ageni ta ya thako ũrĩ. Ĩti kambuni njega, korwo kĩigithia nao nĩamu mena project itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, wenda Juja, wenda Nanyuki, wenda Girigiri, wenda Naivasha, wenda Naikuru, wenda Emali, wenda Matu, wenda Diani, wenda Malindi, ona wenda kũrĩa Texas. Aranĩria na AMG Realtors ũtuĩke mwĩgithia mũgĩ. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũkũingĩra mũthako-inĩ nĩguo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩo marainũkia shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri ithano. Oh yes. Wow. Haya, twambie na family ĩno mwena wakwa wa ũrĩo. Mũkwenda tũmwĩte family ya The Mike. The Roberts. The Roberts. Moiga de rumero rĩmĩ. The Roberts. Haya, makofi ya family ya The Roberts. Yay! Na inyuĩ mwene mũkwenda tũmwĩte family ya The Wathigos. The Wathigos. Kai ũmũthĩ mangwĩrwo marũrĩmĩ. The Wathigos. Oh yes, mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ family ya The Roberts kuma gũkũ na Rumoro, na family ya The Wathigos o gũkũ na Rumoro county-inĩ. Nĩ county ya Nyĩrĩ? County-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũkwambĩrĩria na athuri mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Wathigo. Wathigo harĩ ũrĩ, oya mic. Haya, Mr. Wathigo, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Gũthikĩrĩria kĩũria na tũrenda ũgwe nĩguo tũgũthekerere. Mami wa mwendwa waku nĩ wa gũciarwo mwaka ũrĩkũ? Nineteen 1976. Wena ma? Uge kama tafura 1976. 1976. Kai munini atia? Ni munini. Haya asha. 1976. Shejia. Dakia kwetu 1976. Sawa. Pagoi. Pagoi? Pagoi. Kotage mo divorce ũmũthĩ. Angĩkorwo atĩ ndoĩ mwaka wa mumu wanyu wa gũciarwo. Mu divorce raici. Nĩagwa. Nĩagwa ii? Mu divorce. Andũ acio nĩ magwetera macidano. Nĩamu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wagoi egũtwĩrĩte mamu wao wa gũciarwo 1976. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Derito. Derito? Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Derito. Ũthikĩrĩria kĩũria. Mũrĩ inyuĩ rĩ, harĩ ũrĩa mwĩtĩkĩtie no acinde ũrĩa ũngĩ kwĩgarĩka style ya anguka nayo. No ũcio. Nĩ niĩ. No mũcinde? Biũ. Iga maiki hau ũguo. Tuoni ũka haha mbere. Ũka. Ũka haha mbere. Tuone. Anguka nayo. Anguka nayo. Wenda rwĩkĩrwo? Haya. Reke tuone Robert akianguka nayo tondũ auga atĩ we nĩ wangĩhota gwĩka style ĩyo gũkĩra mũtumia wake. Reke tuone. Tushasikia tukiingia niko class huko ngabado unachukuliwa madam, so anguka nao itabaki maflo na vibe, anguka nao kako single for now, tagi mdaki ndeja patikani hadi late night saa 6 ndo tani wai ukupini location na nkofana na hii ukate call niko chomba ya ji mimi najua uta Besha nimegotera Maxidano.
tondu kora mutumia wake gutwirite niwe nie itikitie niwe ni kinge Ramba tuthii kwi mundu gwitwo Wangui kiuria giki ni giaku Wangui gatagati kanyu inyweri hari uria huthu gutinda ageita cai no ucio Nĩ niĩ. Ngai utindo geita cai niki Ndĩ TikTok. oh atumia in fact muthuri wakwa twetithia atiriri utire kindu utangeita uitaga indo cio uga uitaga kila kitu oya toya Mike Aitaga kila kitu. everything so ndio shine matira maxidano makofi ni amuguo niguo muthuri wake gutwirite tuthie kwi mundu gwitwa wa muyo kiuria giki ni giaku no menyagirira uria ungi muno na gikiro kia iguru Ni Robert. Niko mo divorce kana ukwenda kumweke hagi Acha. ukwenda atia Ndio mwire hagi. Neno mwana. alright ndio shine matira maxidano ni amunima mundu gwitwo Robert egutwirite niwe tuthie kwi mundu gwitwo Wathigo kiuria giaku gia kiri kia maxidano mugithie gucera handu mwina mwendwa waku no utindaga akirora thaa Ninie tadona thaa ici no ndirarora thaa no nduragitwa ingata ndiramuingata ehe niwe nini Wangui is a true or is a lie Is a true. alright ndio shine matira maxidano tuthie kwi mundu ugwitwo Ndiritu kiuria giaku gia keri kia maxidano Ndiritu ni ciugo ciaku mwendwa wakwa wa muyo niendete ngimugurira iheo kaingi ndumwiri ino ni ama kana ya maheni Niendete. wina ma Yeah. feel Mono. niguo kana maheni niguo ha ndio shine megwatira maxidano tuthie kwi mundu ugwitwo Wangui kiuria giaku gia keri kia maxidano gatagati gaku na mwendwa waku hari uria kuhuthira ritwa riri kaingi no ta uguo tu ni kumenyera thecanja no ucio Hatirĩ. ai Hatirĩ. o riu thaici no nyatwi haria twira atia thecanja Na ngambĩrĩria thaa ici. Na ngambĩrĩria kuga thaa ici. haya Mr. Wathigo oya Mike Thecanja. Thesha thaa ici, thecanja. riu no akiona riu mwate maxidano kuma ho tuthie kwi mundu gwitwo wa muyo kiuria giaku gia keri kia maxidano wa muyo Yes. umwe wanyu gatagati gaku na kindu waku ugwitwo Robert hari uria ukoragwo ari sensitive muno na irio niwe kana ni kindu waku Nĩ niĩ. aya Mike Ndiritu twire kana niguo kana ni maheni Ucio ni undu wa ma. Ucio ni undu wa ma. Yeah, akoragwo sensitive. sawa ndesho nä megwatĩra maxidano nä amu nä mamå gwĩtwo wa Mr. Robert egũtwĩrĩte atĩ nĩma nĩ Kĩndũ kamũtara kĩnyua maĩ kana gũtirĩ kũraritũha gũtirĩ kũraritũha no manyu nĩ mahĩndĩ ya rwĩmbo na nĩho tũrĩ rĩu na tukambĩrĩria na atumia karibuni sana hapa mbele ladies first na rĩu atumia marakĩgarĩka rwĩmbo rwa ũhiki wĩ mũrĩo
igwage kenete muno nindora guka akina soso ito ora matora gitira muri thingane cha muno onarora baba na mami ngane nyori mwati ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae we murio ohiki we murio ae ohiki we murio Haya, acio nio atumia neke tuonekana IBC out of 5 marks mundu gwitwo wa muyo egwatira cigana nake mundu gwitwo wa ngui out of 5 ri egwatira cigana nao athuri marakora makigarika rwimbo rwa muthoni kibagio rwa Newton Karish. Mudhani nikikurime nati wana machozi nikikumbuka vile nilikuwa nimekugipo kwangu nilati kwa nyumba yangu na umbu wewe unatosheka wewe ni usilezi wewe ni bezilezi kaishi mwana muhembu sitabongeti uambieja Right, acio nio athuri makora makigarika rwimbo rwa muthoni kibagio rwa Newton Karish. Nao timu ya IBC mwena uria ungi nitukuona igukorwo ikimanegereria max cigana handu-ini ha max ithano ri ni hinda ria muthako wa ciiko na tondu turikire na family ya ciũria cia max ithano na inyui haya tukambia na family ya the Wadhigos, karibuni hapa mbele. Mwikare wega muroranite directly opposite to each other. Ini shoka thutha kidogo. Okay. Dice nego flip. O flip. O me flip. Tuone kugwira ha. Number one ni iria huthu. Number 1 warikia guthoma unengere nyone niki kiandikitwo niguo nguhe mweke wa kwambia gwikana ciiko tuone kana ni kegai kahuthu nyone niki sawa sekondi cia 30 mundu ugwitwo wa ngui mundu ugwitwo wa thigio oya mike niguo korwo gicokia niki areka itiguo yes sekondi cia 30 mundu ugwitwo wa ngui cirambiriria thaa ici nyoka na ni muthako wa ciiko gutire gucora gutire gwikate ni muthako wa ciiko sekondi no iretara gũkũ Niki gwikaga atwaiga niki Oiga gũkũ okay haya munengere mic ni hinda ria kumundu gwitwo Mr. Wathigo litwa haya number 2 ci hau gatagati-inĩ nĩ cio icio hau rĩu nĩwe na mwathani either no ũkorwo wĩ ũgwĩre namba ĩmwe namba ithatũ ni how is the middle sawa na niĩ ngorwo ngĩona nĩkĩ kĩandĩkĩtwo sekondi cia 30 mũndũ ũgwĩtwo Mr. Wathigo cirambĩrĩria thaa ici Gorofa. Nyitĩte mic wega Stairs. sekondi no iretara 30 seconds Nyumba. seconds Gui. 30 seconds nĩ ciathira nĩ ihiga nyuma ihiga is okay no sawa gicokerere haha ũguo family ya the Roberts karibuni sana nĩ ihinda rĩanyu
Ũmwe oe mic, ũcio ũngĩ oe dice. Oya dice and then flip the dice. Number 1. Wĩtĩa biũ na ũkore nĩ waremwo nĩ gwĩka na ciĩko. Ũhithĩte oro wega ũtekũmuonia, ta rĩu ũngĩmuonia no kũ-disqualify kau, ũflip rĩngĩ woe namba 3. Kĩo akĩndora ũguo. Okay. Kĩrandora ũguo. Sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo wa muoyo cirambĩrĩria thaa ici. Gũtirĩ. Sekondi no iretara. Nĩ kũregana. Nyita mic wega. Kũregana. Nĩ kũregana. 30 seconds nĩ ciathira. Ngũnengere thome kana ndĩmũnengere? Ndĩmũnengere reke thomere ke. Wĩthomere. Ũnyitĩte mic wega? Tũrĩa nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? Mbeca. Kai. Handĩkĩtwo mbeca kana money ciandĩkagwo na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ. Nĩ ihinda rĩaku mũndũ ũgwĩtwo Mr. Robert kuoya dice or flip the dice wĩke na ciĩko. Number 2 nĩ cia gatagatĩ-inĩ. Nĩwona nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? Nĩwona? Sawa sawa. Haya. Sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Mr. Robert cirambĩrĩria thaa ici. Mai. Bula. Mic wega kanua-inĩ. Bula. 30 seconds no iretara. Firibi. Luho. Seconds nĩ ciathira. Ciathira. Haya, mũnengere mic. Kana kĩanjĩ kĩaguo handũ ha gũtinda tũkĩmũnogia oro rĩngĩ rĩke. Wĩthomere. Ndogo. Handĩkĩtwo ndogo. Cokerera haha ũguo he kwandĩkĩtwo ndogo. Alright. Rĩu hau tũkinyĩte mwĩroreri wa Ithaga TV, tũkorwo tũkĩnengerwo maumĩrĩra, oho tũkĩrehagĩrwo iheo. Twambĩrĩrie na family ya The Roberts. Nĩ inyuĩ twambĩrĩrie, sawa. The Roberts handũ-inĩ ciũria cia max 5 megwatĩra pointi 20. Handũ-inĩ ha kwĩgarĩka mũndũ ũgwĩtwo wa Mũyũ egwatĩra 4 out of 5. Nake Ndĩritũ egwatĩra 5 out of 5. Ũguo nĩ kuga harĩ mũthako wa dancing megwatĩra 9 out of 10. Harĩ mũthako wa ciũria cia ciĩko megwatĩra pointi 20 weherie 20. Alright. Tũthiĩ he family ya The Wathigos. Harĩ ciũria cia max 5 megwatĩra pointi 20. Harĩ mũthako wa kwĩgarĩka mũndũ ũgwĩtwo Wangũi egwatĩra 5 out of 5. Nake mũndũ ũgwĩtwo Wathigo egwatĩra 4 out of 5. Ũguo nĩ kuga atĩ harĩ mũthako wa dancing onao megwatĩra 9 out of 10. Harĩ mũthako wa ciũria cia ciĩko megwatĩra 10 out of 20.
Ũguo nĩ kuga atĩ family ya The Roberts megwatĩra pointi 31 makofi. Now family ya The Wathigos megwatĩra 37 out of 50. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya The Wathigos nĩo makorwo magĩtongoria harĩ pointi. Hihi nĩ megũcagũra box ĩrĩa ĩna vocha kana box ĩrĩa megũtigĩra aya? Hihi makorwo megũcagũra box igĩrĩ itarĩ na vocha matigĩre The Roberts box ĩrĩa ĩna vocha? Haya, muoya box ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ? 2 3 2 and 3. Box ĩno na ĩno. Ĩno na ĩno. Kau kanini na kau kangĩ. Nĩcio muoya? Biũ. Ma Ngai, mwamatigĩra vocha. Ngai. Woi. Haya, karibuni haha mbere. Yes. Nĩguo ndikĩmũnengere box iria mwagĩcagũra. Tunengere ugaha kanini. Ũkwenda kau kanini? Ndũkainainie na ndũkahumbũrie. Ndũgatumũre na ndũkainainie. Tumũne gakai. Haya, kĩnyitĩre. Haya, karibuni. Mauga mamũnengere vocha. Haya, kĩo icumbe wanyu. Gũtirĩ kũinainia? Nyita ikĩheo kĩanyu. Oh my goodness. Twambĩrĩrie na box number 3. No mũnengere mic nĩguo tũigua gĩkaya. Nĩ hinda rĩaku rĩa gũtumũra ũkĩonia mwĩroreri. Ĩtiguo? Wonie mwĩroreri nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ. Tũretigĩra. Onake. Ebu, hatirĩ kĩndũ? Hatirĩ kĩndũ. Kĩreke ngĩikie ĩno. Box number 3. Ndiuma na kĩndũ. Ona kĩ. Kai. Ndiuma. Nĩ ndamaikĩria gaka narĩ. Ĩritũhe. Nothing. Ni sawa tu. Why? Tuhingũre box number 1 tukionia mwĩroreri-inĩ kĩkĩ hau. Wĩinamie wega. Mĩinamie ũguo. Yes. Niki kĩ hau? Mĩcia nĩ key holder. Haya. Tuhingũre box number 2 tuone kana nĩ ho ĩrĩ kana ona ho nĩ mũthakĩirwo mũthako wa hatirĩ. Anya no korwo macinani edition nĩ yũkĩte no ũthiĩ ũngĩ mwerũ. Nice. Vocha ĩha. Right, ũguo nĩ kuga atĩ family ya The Wathigos nĩo makorwo makĩgwatĩra nĩamu nĩo matũhũrĩire thimũ magĩtwĩta ona aya no makorwo magĩũka na twahotwo nĩ wendo wao nĩo makorwo makĩinũkĩra na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ona macinani tũtirahenania ona macinani tũrarehe voucher ya ma nĩ shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 5 kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors. Mr. Wathigo, Chanyita. Wagoi. Wagĩtũhũrĩra, twagĩũka na voucher moya. Kaigiri thano. Ũrĩa ndĩratũire hoyaga. Nĩ AMG ũmenye kwĩra AMG atĩa. Ũrĩa ndĩratũraga hoyaga. Nĩ ndamĩgwatĩra. Rĩu ngwĩra andũ arĩa angĩ mangĩenda gũka participate mũhũre na mbeo mwerũ WhatsApp na mbeo mwerũ na mũthako ũyũ nĩ wa ma. Sawa. Bahasha botika ugeu agake. Oi, Mr. Robert. Yeah. Nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu by the way. Ona mũndũ ndakiuga nĩ mũhikanĩtie. Mũndũ nauga nĩ kaire twathi warogota na hau oka nako. Wakorwo kĩigwatia mũthako wa Kĩndũ waniĩ. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho. Nĩguo mwakorwo mũgĩũka gĩikaro gĩkĩ. Ndendaga gũcokeria ngatho timu ya Ithaga TV. Nĩ gũkorwo
na hinya ũcio wa gũkinyĩra andũ arĩa me mashinani tondũ ti television nyingĩ cikoragwo na ũhoti ũcio na inyuĩ nĩ mũkoretwo mũgĩkinya gĩikaro gĩkĩ kũmũcokeria ngatho na ngamwĩra nginya next time we welcome. Yeah. Makofi ya Ithaka TV. Yes. Wamoyo. Nĩ anti wetagwo Wamoyo. Tamaka. Wakorwo kĩigua atĩa Wamoyo. Nĩtwahotwo nĩ wendo wanyu. Harĩ niĩ mwene nĩ ndaigua ngenete mũno ona ningĩ ngamũcokeria ngatho Ithaka TV ona kambuni ĩno ya mĩgũnda AMG nĩtwamũcokeria ngatho mũno nĩ gũtũcerera gũkũ gwitũ na nĩtwĩ no mũgacoka rĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ mũgĩcoka tũgakorwo tũrĩ ahotani. Wow, icio nĩ ciugo cia mwanya mũno makĩria. Rĩu rĩ wow, niĩ nĩkĩo nyambie na inyuĩ. Ĩkoragwo ruteo Kĩndũ imagine Kuuma AMG Realtors to imagine. Asante. Nĩwĩkĩraga hihi we nĩũtwaraga nduthi? Ĩĩ ona ndĩnayo hau Nja. Nĩũtwaraga nduthi? Wow, coincidence. Okay. Wow. Sorted. Kaharukie. Na rĩu ta imagine to ũguo tu abotige. Ngoria Robert. Harukia. Nduthi ĩyo yaku ĩkuaga customers kana ĩkuaga kĩndũ waku? Yeah, mahinda marĩa maingĩ ngoragwo ngĩkua kĩndũ wakwa. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ ũndũ wa nginya ma out. Yeah, nĩ ũndũ wa nginya out. Yeah, na nginya gũcerera andũ matiganĩte. Nĩagĩkire onake akĩrĩ sorted. Imagine. Kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni tiĩngĩ nĩ kambuni ya AMG Realtors. Sawa. Amũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, tuge hamwe kambuni ya AMG Realtors. Makofi. Inyuĩ tondũ rĩu nĩ mwakĩinũkia voucher rĩ, akĩrĩ bata wa iheo ingĩ. Eni. Sawa. Kĩno kĩharukie. AMG. Wenyo yana nduthi we. No nĩ ũrĩge wakuo rĩ. Harukia itigwo. Eni. Imagine. Tũramũthakaria na ũthaka na ũgemu wa kambuni ya AMG Realtors. Oh yes. Hey. Amũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni nĩ ĩrĩkũ? Kambuni ya AMG Realtors. Makofi yao. Tucokererie haha ũguo. Right, mwĩroreri, ũguo nĩguo mũthako wa Kĩndũ wa niĩ mashinani edition ũkũhanaga. We ũrenda tũke kwanyu mũciĩ, twandĩkĩre ndũmĩrĩri ũguo twakorwo tũgĩkwĩra. We ũikaraga haraihu nĩ tũgũka. Inyuĩ mũtũire mũtwĩtaga kuma Kajiado, kuma Naikuru, kuma Nyandarua. Nĩ ihinda rĩanyu. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri namba no ĩrĩa ĩmwe no ũmĩone harĩa Facebook ona kana TV-inĩ ya Ithaka TV. Nĩ tũgũka o harĩa ũrĩ. Nginya hau tũkinyĩte tũmere. Bye.